Negwe daga tuanyo kie monogwari odeto ita tutu. Nige da tuikalede. Nyabe juge omuthi. Omuthi nige kia noki nene muno. Na kire idu ita adhuri tukole tuotoe shiri yohoro wake. Na kwa adone makire newega. Adoma agekira no matweke wega ta adhuri. Nige da tuge shigo shitu. Nyabe juge. Ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Kũrĩ hĩndĩ tũronanĩtie ta athuri twarogirwo nũ. Tondũ ngomi citũ harĩa irĩ mararĩ arakaru mũno nĩ ithuĩ. Ithuĩ nĩ tuokanĩrĩra na finally ona kĩrĩa gĩethagwo nĩ aguka na baba na magĩita thakame na magĩkua tũrakĩneana kĩrambĩrĩria gũtũnyarira. Nĩngwendaga kwamba kũheana kĩndũ kĩmwe kĩraria ũhoro wa mũthĩgi haha. To nĩ ithuĩ aheania mũthĩgi. Nĩngwenda kũmwĩra mũthĩgi ũyũ muonaga o mũndũ arĩ na wake. Mũthĩgi nĩ ũrutagĩrwo igongona na mĩthĩgi nĩ ĩrĩ ikĩro. Mũthĩgi wa thamaki wa rũrĩrĩ nĩ twaneire mũthuri ũmwe na nĩ igongona rĩekirwo. Na gĩtũmi aneo mũthĩgi ũcio nĩkĩ? Onaguo kũrerwo atĩ nĩ ũrũgame ũ president tiguo. Tũtingĩkũnengere mũthĩgi nĩ ũguo. Mũthĩgi tũneanaga nĩ ũrĩa wĩkĩire rũrĩrĩ na ũkehothera rũrĩrĩ. Mũthuri ũgwĩtwo Uhuru Mũigai wa Kenyatta. O inyuĩ nĩ mũronire enengeranĩte akĩenda nginya gũthiĩ kuohwo nĩ ũndũ wanyu. Rĩrĩa twaninirwo na indo citũ irathiĩ ciothe, we arĩ na indo ciake na arĩ handũ angĩatuĩkire nĩ angĩagĩire nginya thigari na kĩ akĩrega agĩcoka kũrĩ ithuĩ na akiuga arũgame na ithuĩ. Ararĩkĩrĩirie nginya gwĩtwo rapist. Uhuru wa Kenyatta, ithuĩ harĩa tũmũigĩte ta kĩama gĩa thuri tondũ nĩ mũthuri onake, twarĩ na kĩeha kĩingĩ mũno na nĩ ndakena nĩ mũcemanio ũmũthĩ ona ũrĩa mwari. Thutha wa Uhuru kwĩrutĩra ũguo wothe, agacoka akambĩrĩria gũtuonia njĩra. Tũramũnyarara ona tũtirenda kũmũthikĩrĩria, tũrakararia mũthĩgi. Rekei ndĩmwĩre, mũthĩgi gũkararia nĩ ũndũ mũnene mũno nĩkĩo ona twĩ haha. Na nĩ augire na kanua gake akuga, kĩu ngũmwĩtagĩria no mũkerira. Mũraregire BBI. Nĩyo ndĩraigua ithuothe tũkĩrira. Mũthuri ũcio ndĩmũhe kaũndũ kamwe, niĩ nĩ atũkorire. Na nĩ ũndũ wa BBI tu, rĩrĩa mũndũ wĩtagwo Raila etĩkĩrire no amenyite mbaru, agĩũka agĩtwĩra ndeithĩrĩriai nĩ getha tũteithie rũrĩrĩ. Tondũ nyamũ ĩno ĩngĩthiĩ thuru, andũ arĩa niĩ ngiuma nĩ ngamenya andũ akwa ndamatiga handũ wega. Na mwatuona ndongoretie twathiĩ Mbondo. Twathire Mbondo nĩ getha tũhĩtũkie na inyuĩ mwĩtĩkĩre BBI. No mũkĩmenya twakĩrĩ arogeri. Mwaugire onao mũtikwenda na mũtikwenda kũmĩthikĩrĩria. Ũmũthĩ kĩrĩro kĩrĩa kĩrĩ gũkũ kĩrĩma-inĩ gĩkoniĩ ũhoro ũcio, na nĩ ngenaga nĩ kĩoni na amatha na arĩa angĩ. Atĩ twageria kũrũra, kĩoni athiĩ na ma-billboard na gũkũ bara guothe ahuana ta mũgũrũki. Akĩmwĩra ũrĩa mũgwĩka mwarega. Rĩu ũmũthĩ rĩ, twĩha. Nĩ waigua already arĩa twathaithĩte moke tũkorwo mwena itũ rĩ meku. Nĩ na kũmarĩ rĩu. Thimatigĩthiĩte. Twaikaria ta athuri twĩhana na atĩrĩrĩ, nĩ tuona tarĩ bota wa nagĩrĩsti wa nĩ yacoka. Kuma rĩrĩa tũronire ng'ombe ikĩrĩithio. Na ndĩrenda kuga ng'ombe ciarĩithirio tũtoĩ ithuĩ. Ona kĩo nĩ ndoĩ nĩ igũthiĩ kũrĩithio. Na nĩ wa hau. Twĩra na atĩrĩrĩ, ĩ rĩu rĩ. Twatigwo ningĩ o ũrĩa kwarĩ. Nĩ mũratuonia na nĩ ngwenda gũtheria haha. Twauga tũthiĩ kũrĩ athoni aitũ. Tondũ tũtingĩtĩkĩra rĩngĩ tũgatigwo twĩthiki kĩwanja. Twauga tũgũthiĩ tũkore athoni aitũ. Na rĩa mũigua tũkiuga acio nĩ athoni aitũ. Acio mũigua na kĩanda. Andũ acio maciarĩtwo nĩ mũirĩtu ũrĩa wetagwo wa Mũyũ. Harĩa irĩtu kenda mũiyũru a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Nĩho mũikamba umire aciarĩtwo nĩ wa Mũyũ.
na kwa gotura ugatogeba gukinyira ucio witu ri tumirehe ri twabiria kwa ri tigati gwo turi ithwiki na twabiria kuga ona kito kwenda kumwikira thini wagema nigetha na mwathie bunge mukongerera kura icio na maundu maria make twikire hinya ni twenda guthi ukora Nitoenda ukora mundu ngitwa tukanire muno witagwo mumathai haha ndo ingi mena rakama ya mathai toria airitwa itu matahiro nitwaciaranire na ndikoo twi kindu kimwe ungithie na rock ndugicukana na gikuyu mwitikire na otuikare na otwari nigetha twatua wikira na urugari ri tumenye kuria tuthiete nitwambiirie kwaria na athuri agithi Totigeika ta irimu ate socio thagiririo uguo ona onega da magathie na mugithia ngeria hana uri acigo ire ithatu kana mukuria andu acio itu tuthie tumagire twabiririe kwaria tukana tiguo ringi uguo ni ndiraugire undu umwe na nigenete muno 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 ni arahuria ndundu ino matha na kioni na acio akingai atura murathimite tondu haha heragwo kiringwa ni kihotanaga andu ayo na mokite haha ri niyo mari akarari ari aingi no uria monete riu twi hamwe na ndikwenda kumuthaitha muno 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 ona iwe mundu othe uri unda na ni witu to me thina ini mutheri ni turamenya marite thina ni kwa mo marare mu ni guka mwamukire ciana icio ni cito tutikarwe nao mutige tekira turwe nao twake nyumba ngima ni ju muthe muthe kumanagia no muthe ni mamenya twacemania na ni njue ingi ni makwambiriria gutwetha itikirai ona prodigo sa ndakioirwo mureke tuoe ciana icio citu tuthie rugendo ni kwendaga kuga undu ungi haha kondu uumite haha turi athuri na atumia tutari na ciana ungiuma wira wa buri muno ithui haha tuikarite ta athuri ona hindi itu ya guthie akorwo ni miaka tutigaritie miingi ithui njiarwa citu no muhaka ta ruri tucinyitirire uhoro ucio wa gwitagwo maritwa ma gucinina twina iritwa ingi muno matari na athuri mugoragirwo o tukirite ritwa riu ni rirarehirwo na ni mwonire uria twaregire narĩo baina ni twarĩkĩirie kũnyitĩrwo cũcũ na maitũ twĩkaga mahoya ma mũico wa mwaka ũcokeria mwene nyaga ngatho mwaka wa last year tũtiekire na arĩa mathũkirie nĩ aitũ anake aitũ mathiĩ Nyĩrĩ tondũ nĩ moĩ nĩ twathiĩ mahoya nginya ngari ciao cia matatũ iratũrire borithi nginya rĩrĩa twarutire bunjo arĩa maugaga nĩ magwĩkĩra andũ mbeca mũhuko-rĩ marambĩrĩria gũciruta nĩ ndĩrenda mwĩre na ũhoro ũyũ mũtikone ta harĩ ũhoro wa ithako ũyũkĩtwo haha na mũndũ ũreciria nĩ ũhoro wa ithako eherere barabara ĩno tondũ nĩ kũmũhũra no nyende mwanake na mũirĩtu mũrũgame harĩa mũrĩ mũndũ othe mwanake na mũirĩtu anake othe na irĩtu aya mangĩthira aya mũmenye gũtirĩ gĩkũyũ aya no mwaka makofi ciana ici ithome na ithomithie ciana ciao mwenda rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ rũkorwo rwĩho anake rũgamai mũrĩ inyuiki ũmũthĩ ndĩ mũkenu tondũ no ndĩreragwo hwaĩ atĩ anake itũ nĩ marenda kũhũthĩrwo moke mathũkie mũcemanio wa rũrĩrĩ rwao ndĩmũũria atĩrĩrĩ anake nĩ ũrĩ kũũrarĩa kana akona nĩ agaciara na athomithie kanake nĩ getha ũke ũthũkie mũcemanio witũ rĩ nũ ũgũkorwo agĩthũkĩrio mũcemanio kana nĩ waku ũgũkorwo ũgĩthũkia mwanake ũguo agĩrwo ngemi ithano rũkemi rwa gatano rĩ rwa ũcamba na ti ũcamba wa kwendia rũrĩrĩ nĩ ũcamba wa kũgitĩra rũrĩrĩ kwoguo kumanagia na ũmũthĩ mũndũ mũgũkorerera akĩenda gũthaka na rũrĩrĩ mwenerera atumia nĩ gwenda kũmwĩra ũndũ ũmwe tondũ no tũraiguire kĩeha mũno na nĩ wega gĩkĩũguo na gũgĩtuge twonire atumia na marauga nĩ atongoria maugire ciana citũ mbu nĩ kũroga mwana mbu nĩ kũroga mwana na ikorwo ira wa mawe nĩ ũciaraga rĩ na nĩ ũigue ruo rwa mwana rĩ no ugĩre mwana waku mbu na ũramugĩra mbu na nginya amwe makauga moragwo tũkona makiuga ũguo ciana citũ ciũragwo rekei tũmwohere na tũmere meciirie mũno ngai wa muoya mũrathimo Asante sana.
Mahorera iruhe, marohera iruhe magedie, maruta inakaruepo. Nahari chorora huro. Nahororo ipo pere achororo kiate. Na adu maruga me chorodo huwa kwa adu maikarete ya denigo dero.